Borothi ngwanjĩrĩria harĩa ndanjĩrĩirie kĩhiko gĩakwa kĩa mĩaka ĩyo ĩrĩ na nuthu almost 2.5 years. Kia BAHRAIN. NJEJANIIRIO AHIKI more than 12 arĩa niĩ njũĩ. Wĩ kũu? Fourth floor niĩ nĩkuo ndĩraikara. Koguo ena mũhiki ũngĩ igũrũ wakwa. Mũhiki ũcio nĩaikarire 2 weeks itekũmenya. Imagine tũracio ũguo. Nĩtwagĩthire ũguo. Ũcio nĩ wa mbere. Wa kerĩ ningĩ nĩ mũtumia ona mũkũrũ biũ. Othe nĩ ndĩmakorereire. Different position. Ũcio rĩu ndakĩmũkorereire gwakwa. Mũtumia mũkũrũ? Yeah. Rĩu nĩ ndakombora nyũmba na nĩ twaikara wega. Nĩ ndamũkorire na mũirĩtu ũngĩ bado. O nyũmba ĩyo yanyu? So, mureli wa Farodhi wa Live TV, karibu sana harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Kenya, nja wa bũrũri na icigĩrĩra ciothe iria kana mũratwamũkĩra ona arĩa tũgakora kũrĩa Israel na kũrĩa Egypt. Mwambĩrĩrie kũgeithĩka ngeithi cia gatene, andũ mwĩra nĩ tũroka kũu, tunakuja huko. Rĩu rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna my sister haha. Ndikumwĩta mũirĩtu no ndĩmwĩtire mũtumia mũirĩtu tondũ ndahota kuga mutumia njira ndari mundu aje ni muiretu wina mwana nona riu handu hoguo ri kenjuge muiretu for now no ne gututhathaurira eta karugano we kamaria hetukire na ndijune uko agitumenyithia mothe but before then waka muiria eitururite tondu wari na karugano ndreke gukunyirecia konza tondu ndirakwirire ni turaingĩria kuria konza city turakona fururi ugemetio fururi muthondeke fururi uraturwo a smart city na ndiragia na mweke nginya wa kumenya ati Dubai ni smart city yakirwo na technology ya kiriu na koguo mwakiri uri urakwo Konza city ni uri we Dubai ungiingira kou thiini nikuo kumenya ati ne gukorako by the way we faradu ungimenya no wona waingira thiini ucokie na ugie na mweke wa kwambata nyumba i hau wirorere uthaka wa maundu maria marathie na mbere kou imwe cia university irakwo kou command center technology ĩrĩa ĩkũu nĩ ya kĩrathi kĩa igũrũ kĩbonzi ciothe iragera rungu akorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ thitima na maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ marore na njĩra nene mũno makĩria kũu ũhoro wa thitima mũriganĩrwo completely tikora nĩ tondũ system ciothe mageretie maũndũ mothe na magatigĩrĩra atĩ gũtirĩ challenge iga andũ magaface marĩ kũu okorwo nĩ internet sorted out na maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ mabataraga in day to day daily basis akorwo ni horo wigie mai ndironire mena channel ithano cia mai kuria megukorwo makiuma uguo Konza city is not just a city, it's a smart city ekirite nginya Nairobi ino twi nayo haha mikawa irikoragwo mwena wayo vetro mwena wayo ni kundu we ugiriria gutura riu ri Konza city no ri ni project ya thirikari ya eka ngiri 5 ithuĩ haha Konza city tũrĩ hutĩtie Mombasa road ri 3.5 kilometers twina mugunda na kiu nikio kiratũkenirie muno nginya turona nĩ twamwendeirie mugunda ũyũ raithi tondu tũtiaingĩrĩte gũkũ Konza city tumenye ikinyĩte ha tureciria ndĩrĩrambia yambirie tene in fact in 2 years time structure nyingĩ cigũkorwo irũgamĩte ugakorwo ha hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kũigithia tukire mita kana 3.5 kilometers kuma hau old Mombasa road ituikanĩirie gatagati igoka ku decongest Konza tuhagakohe busy muno na ni plots cia 50 by 100 in size na iria turendia 540 cash and of course installment 590 icio ingi wona waruta 100 deposit urihe kahora icio ingi kwa ihinda rĩa mĩeri 6 project yo nĩ gũthira ranthira wihika hike ndĩreci tutigetie broti kĩndũ 30 uguo rĩu koguo nĩ wega wihika hike tondu tutigetie broti 30 werora na video icio nĩ ukuona na nĩ njũĩ nĩ gwĩtĩkania na ndĩ ati gũkũ nĩ kũndũ bataire gũka na ũgũre wake na ũtũre 0798 008 008 0798 008 uka inbox yakwa nguikiria mafu gura immediately ndukoeke ya kimwe tu ni ukwihĩngĩca oya cia igĩrĩ ni ũndũ wa Konza city sawa ni na orocio gũkorwo ri mwega biũ
na koguo no wega amenyithia andu ati Konza iri Mombasa Road dagika 45 kuma Nairobi town uhetuke Kitengela uhetuke Athi River uhetuke Machakos Junction ni gukora project hiyo ya Konza na no wega ugike mituki taito cia phase 1 turakorio twaheana riu turahiuka nigetha turute cia phase 2 na ihenya muno makiria korwo ri party itu toguo ni turaheana ngari muthemba wa Toyota Passo twarikia project ino no ndiro tugeka ino ni ya gugucokeria ngatho ni kuigithia na ithuĩ na ihenya muno makiria ono tatoi ngai twakurathime muno makiria so my sister niwe witagwo ani ni ani na okay ni ukwana nira nduri gutaru kuria ikaraga no nginya mwanirire nigetha pass information ni ndu andu niguo witagwo aniu witagwo Nduati Nduati gwenda mbere ore kamera no geithie mwiroreri wa Barothi wa Live TV ngatho coke tukumenya makiria mwiroreri muriega mwathani agocwo njitagwo Nduati na umuthi ni ndi ha kuheana rugano rwakwa rwa maria ngereire. That's good. Nduati aikaraga ku njikaraga Githurai no ti ku ciarirwo no ti ku ciarirwo tabo tutware ru ku ciarirwo tumenye kuri ciarirwo gacagi kanyu murerere githomo okay ni ndekorire ndi Bagon no mami twanjiraga ciarirwo Kiambu koguo ni ni gwikora ndekorire Bagon na ku niko gukura na githomo giakwa kinya haria ndakinyire mwisho gikinya class 8 na mama ni ni kwirihira tondu ni ngithomete no we thomithirie gakima riu tondu mami ni arwarire hau tutiahotire kwenderea dad ariho othe mariho na ningumacokeria ngatho ni kundera na kinya ihinda riri kuretwo the first born kwa family ya you're the first born uguo maundu maria magerairwo ni first born ni magereire the deputy mucie witu na kuma mami arwara ni ndoereire tondu papa ni atigire wira koguo kuma no imagine kuma 8 ndai very young niko ndajiririe gwetha mawira na nigitira kere guo miaka mingi ngithiaga uguo na ngakirera ciana iria cikire thutha witu mwana ciana cikana thutha turai na atandatu umwe arahera ena miaka 3 kumehera third born witu what happened aguthirwo ni ngari haria Ruiru na ni hit and run ucio aguthirwo no ngari ni amenyekire na agitutiga wow so wereire murigo baba wanyu tigire wira mamu wanyu arwara nigetha hote kumurora kana nigetha hote kurora tondu aria nini riu ni ndarikia itire ndienderea na mathomo twairwo kothi I thank my mom tondu ni bebe yo iria akiendia ndirarikana ni bebe yo iria akiendia nigetha hote kundihira kothi ya beauty ni ndonire mathina ni maingiha na data first born kwirorera no na ni ndira understand gukira aria mari thutha wakwa na ngioka Nairobi negwa ndoka Nairobi ri ndandikirwo wira wa nyumba andu hetagwo civil servant mwena wa Dandora na ngiruta hau niho my dad na kiarwarire kirwara kidney your dad arwara kidney no arwara ni undu wa njohi thigara ni arwarire kwa ihinda tondu ndahithitwo no ngai ni mwega ni kuma tene ni ndireirwo kanitha wa full gospel koguo uhonoki-ini ni kuma cloud riu ni ndamenyire na ngikihoya na ngai ni mwega ni ajokeirie mahoya na no ndamenyire ndina kiheo gia kuhoyanira ukihoera my dad ni ahonire immediately ahonire no akikani gukinywa njohi na kuma ngino muthi ndari mikunda ringi na ndiri acoka kumuhutia ona muthi uyu ona ndacokire kunywa dawa he's fine now mami no twikite wa guthina-thinagio ni mwire kuma turi anini kina riu no ni pressure ndanyita so thina waku riu wokire ha ni ndendereire uria ukire tugayana nawe ni kuheana wira wa kuhika ri kuria ndahikire wahikire after gutumberia mamu wanyu kana later tondu ni kana gaka ga keri ndina mwana ungi we class 8
Yeah, etagwo Joan. Na uyu riu ni second born. Ni wa mbere ri tukuhika ndahikite was a relationship but short one. Ndakorwo ndadora twamenyana na mwanake. For a short time for 3 months. Kigia nda ya kairetu kau. Na ndera mwanake ri. Okay, ni etekirire but ari student twari nini. So ndari no hoti ucio. Nindo ikirie mwana nage kura na riu akire class 8. Wow. Kugerera maundu maria ndagereire ndaigire ndikahika. Yeah. Why? Because ndoka in a relationship 3 months ndagie mwana ndatuika wa kugerera ruri tupio na mathina. Riu kiuga ndikanahika ringi. Kinyuge na mundu mwega ndungihika. Kiuga ndikanahika tondu no kona different ya mwana uyu no ucio ungi. Is 14 years. Wa? Yeah. Riu ni thiete mabururi maingi. Ongietha umiriru. At least kugarura muturire wa ciari akwa. Ona ko tutire turafanikirwo. No Ngai ario na hinya. Ni thiete Qatar, Dubai, I mean Saudi Arabia. Wambiririe nako? Ndathiririe na Saudi Arabia. Na ngithukuma contract yako igithira ya miaka 2. No the moment ndanyita mbeca. Na nganyita mbeca njega tondu contract ni ngunyita mbeca njega. Cioka ciothe cikathirira murimu-ini. Wa mamwari. Ningi ngacoka ni. Wegane pressure. Ni pressure. Peke yake. Riu ndimenyanaga kana tukanete na sukari tondu ni ikitwo operation. Riu ndimenyanagia thina niki. But noguo. Riu ngiomra ningi guthie bururi ungi wetagwo Jordan. Nginina ningi contract. Na ngicoka ndani na contract agent ucio ni andunyire bia nuthu akiriuka na nuthu. Pia mbeca icio citiandeithirie. Riu nigu ndokire ngithie ningi Qatar. Qatar ndikarire muno tondu ni ndakemboire. Okay. Na ngicoka nginyitwo koguo ndikarire muno na mbeca iria ndathukumite citiari ona cio njiganu. Nigu ndokire riu ngikaranga Kenya hanini almost 7 months. Ngianjiriria process ya guthie Bahrain. Ndathire Bahrain na kuo by the way gutiari atethie wira wa nyumba. Ni mbeca ndatunyirwo ni agent wetagwo One. Kana tuwega kumata agent? Tuwega kumwetha. Ni andunyire igana ria 50. Ndathiaga Dubai wira wa waitress. Na gitutunya riu ni undu wa gukorwo desperate iyo ri kiona wega ni nguthuke kiria nyambe thie Bahrain. Ndonire agent na kidora Bahrain. Ni ndanyitithanitio na mwanake wi kuu. Ndikumugweta ritwa. Murata wakwa ari murata wake. Okay. Riu ni waheire contact iyo. Ndathi Bahrain ri ndarethi Ajoy airport. No wiki iyo ya guthie ri thimu yakwa ikiura. Koguo ngite contact ngihuhuswo ni guthie ndute wira mweri umwe acoke njire. Na niguo kwahanikire. Riu ni twanjirie guikarania na mwanake ucio. Haya kuria? Bahrain. Na nitwikarania nyumba imwe? Twikaranirie nyumba. Ndio wina mwana? Asa. Okay. Riu tugikarania na tukimenyana na tugigitwa itua ria gugikarania pio na gugituika ni twakihikania bururi o wene. Mahitia maria ndekire manene muno. Tondu ni wega guthoma mundu. Twikarania na mwanake ucio kwa miaka 2 na nuthu. Kihiko giakwa tuge kiari kiega. Kiambiriria-ini. No ndiamenyete mundu no. Ndomumenyete? Ndiamumenyete. Burudi ngwanjiriria haria ndanjiririe kihiko giakwa kia miaka 2 na nuthu almost 2.5 kia Bahrain. NJEJANIIRIO AHIKI more than 12 aria ni njui. We kuu? Wacenjagio wiha? Ai ndiagithie wira. Warehwo angi na kia na agitumirwo agithie. Ate kwarehwo angi na? Ni ndi wira ni amenyanire no ngiamuhenia ndani na mutumia. Na mendana. Na ni ukuinuka kuu? Oku. Andu ndukumenya? Utiro rugo. Tadu ria mbere ri ndokaga ni ndakimbira wira utuku wira uria rutaga ri ni lento. Koguo nona ni nyumba retia. Tuhetwo nyumba 4th floor.
fourth floor ni niko ndiraikara koguo ena muhiki ongi iguru wakwa muhiki ucio ni karia 2 weeks itekumenya imagine turaje oguo ndiamenyire muhiki ucio ni Mukenya Mukenya Ngai riu ona kiria kiatumire menyeri ndakorire gutari sukari arafu nindokaga ngakora nyumba ino uria ndigire rucine tu kana uria nyumba yako no menya mundu uria atigite nyumba ni akoragwo akimenya uria hana ngona nyumba ino sa nyumba ino uria ndiratigari no ni undu wa gukanogete ri ndiatindanagirira riu niguo muthenya umwe wakire ngitia sukari akinjira sukari ni urathirire timothiru no ndona ngina gibaba gia sukari akinjira njoe oke njekia saini nyo wisa ngimira ndenda ujire sukari tondu ni kuraga na ni ndina mafiu sukari timothiru tondu wendu munyui wa sai niguo etikire kuhingurira ngoro akinjira sukari wi 4th floor ndirikanaga ya nyumba yari 57 kithige kora mwiretu mu Tanzania mimi mu wa Mombasa Mswahili agikindariria ndahivire gwiciria ona ni ndaga kwiyuthurwo nake akikinjira nimekuwa huko for 2 weeks na hata ujui unaenda kazi wanako anashindanga huko mchana ukikuja usiku we ni wake usiku na okanda niwe ambataga mugikida ka korererwo nitwagithirio guo ucio ni wa mbere wa kere ningi ni mutumia ona mukuru pio othe ni ndimakorereire different position ucio ru ndakimukoreire wakwa mutumia mukuru tani mukuru tondu mwana wake wa mbere ri kuringana na mwana ki uyu ri ni very old ndamukorerera mahingite ngifunja nyumba ni nyumba nafujire na ndafunja ri ngimakorera guo uria mundu aciarirwo tondu matierigirire ndimenyaga kana ni wendo ndari naguo kana ni urimu kana niki moini wa rwimbo igire atiriri ciari cia nyina omwe wendo na urimu kana ni gukorwo confused tondu no ndamuhagira ariga gukuruta ungi toyo na niguo mwega ari mwega pio in fact hari wega wake ri ni no njuke ari mwega because that man was so much caring apart from no ndoigwa ni caring mena yothe ni kio aragikira yangi tondu too much yani wagatatu nake ri ucio no watumire tuingatu frat iyo Ngai muginya mukuingatu bari mwene wira ni akumenya na tuingatwo tondu mwiretu ucio ari girlfriend yake bado girlfriend yao ucio ri muthuri wakwa ndamenya we boka werirwo wina namba cigana kana ndwerirwo namba ni ndioi ugonjeri ori stini utakumenya namba cigana ni ona ndiomenyaga tondu ni acio theri in fact acio the mamenyana twina muthuri wakwa ni akwirite ndari date kana ni ni ajirite ni aditite niguo mukinyagira niki utoritie ciuri ni ndoritie na ni ari na muhiki kiria Qatar na magiukania nake no magitigana agioka Bahrain akianjiriria ku date online koguo ni ndamukorire ena date ya online koguo ni ona ngikara kuure niguo ni mundu twanita twana na tutwaikarania tutiahikanite by then koguo ni no gwikara twikara yani like friends riu ha tuka kuhikania ni twikarite almost 1 year nake nigetha riu tutwe matua we can now build a house koguo ni ndiamenyete ona ndi namba cigana na gwikara we namba ngetha ni ri namba ni njega we tondu maundu maya ri tiwe gokorwo we namba ithathatu no rega we namba imwe ni ugwati tondu I was busy riu niguo ni afutwo wira ni undu wa muhiki uyu tondu muhiki uyu ni igwa uru ndi guku nake ari oku na muhiki uyu ungikana uyu uma iguru 53 ucio ni wakana ari oku kabuilding ino ina nyumba cigana yari na ngorofa 11 kwina andu ini ngimahitha guku yani kada irathaka gai ona tiabe ni ho niguo njikaraga thi konana ni mundu ucio ni athakire kuthakira kuria gwa piu na ndagereire ruo rwari runene piu tondu
kurwara gina infection ndiramenya infection ciraima nako riu uyu ri muiritu ni igua uru makiria tondu ni ndeho na ni uyu na we ni full time kwanza ni ajui ni mundu ujui na we ni full time bene part time riu akigwa uru agitwendia kwe mundu ucio wake na ucio muiritu mwanake wakwa no wetheire muiritu uyu wira ku arutaga riu othe magifutwo tondu ni twaroire muno muthenya ucio ni ndari 95 na ume 4th floor riu ngiuria atiriri muthuri wakwa nikiekire na ni thaa thita cia utuku no wira riu ni ndaikurukaga reception kurora niki kana no wira niguo ndathire ngigwa inegene ngithio kahora ngikota mundu kiga gikara murango-ini magikiaria no matikio inde hau riu riria meeting yake anjiriirio ri niguo ndaguthire murango ngikemaguthira magikira ngui ihenya riu inegene riu na haro na kurwa kuingire niguo mwana muiritu uyu etire ngina thigari na ageta mundu ucio wake agiuka othe magifutwo riu twafutwo nginya wena wafutwo ni ndiari kou ni unaigua ni kuhika ngihikite ndarutaga wira na another place okay na riu naigua ni twaingatwo in fact twathire kuhoya gwa gwikara tondu mweri ucio ndiari na mbeca kaire tukawa ngigeni uko ini karari haha kaire tukawa ngige ndiko ni mwoine muno na rigacokire ni turacemania nao TikTok thiko ici twina gakambi keho tuthondekete TikTok kandu acio mena ku turarangia hau maundu ta macio ri niwe wanyonithanirie na muiritu ucio aheire nyumba akombrete nyumba no ndaikaraga tugithii tugikara twahirwo mweri umwe mweri ucio umwe ri mwanake wakwa ni ndathie gwetha mbeca tondu ndakiuria ngigetha mbeca ndi hau ndathire kwira muiritu ungi ahe gwa gwikara nigetha njethere mbeca hau mwanake wakwa ethire aratake aheanage nyumba iyo ya kuheo tari rujini na mwene ndoi ngikirwo muthenya uria ndathire kumakora ri ndamukorire na muiritu riu ucio wa kuheana nyumba ni matumeire nyumba yene na mathie riu ndamukora riu no ngiathire ndakimehereire nigetha makirekie business ciao kada yaku riu athi nakio kana muhiki ungi okay ifanya ni woni nyumba yene riu tukiwakirwo tukiume nyumba yene ni ndakioire mwana ni ugotiga kada kamiendete atia wena ndikumutiga ni twathire na tu this guy must be having something unique do you I think in my life did deda mundu did dasemania na that kind of love ati gina nigukorwo to an extent that no ni wendo uri kuna nera gupre kupre gina kuhoro ne guhoro tutire turakinyirira kai na no mwendete ati tutigutigana nake okay niki gia kuigaga ho do you I think love but one way love no wait a minute urakigania na ari angi kai wendo uyu waku kai na dionaga 10% ona in fact ona dia kinyaga 10 I think that man was in my life because I'm a provider nawe ukamwenda no ge providerga na ni dia kimwendire from the beginning na ni hoire tu ingi mekora ngi ni wendete kimundu no githira gutambura no ndara ona in fact arakuririkana kuona ugo ni gwikiuga mundu arakuririkana kuona riu ni twakithamire na hau ni ndatwite itwa ria kumutiga na kawagiga kinegena muno kai tukagige ni igua horo wanegenire muno ni anegenire na kinjira ndire na mundu ucio muira marenda nagerera ni anganitie maita maingi ona ni hau ndijirega kumukania towe wa gukanirie heo ndijirega na ndaiguire riu ni ni turutanete haraihu muno na kawagige na ni ndeithĩtie hindi andeithirie muno ku BAHRAIN na ngauga muyaro murathima hari ari riu ni anganagia pio tondu ni twagiukaga tugaki have charehe uguo na kona mitugo yoyo ngina areka kinjira tigana na mundu ucio ni agakurehera mathina riu ni ndatiganire nake I think a week mwanake uyu agiuka agethaitha ngina ni aguturia maru kai maithori makiria
Metagwo Monkey. Metagwo Morabu. Na ngĩkĩmuohera because by that time nĩ thũire gũtikaniria mũndũ ena thĩna. Ndiendire tondũ arĩ na thĩna by that time naigua nĩ na thĩna wa wendo. Na ni ona ni ndarĩ na mũndũ ũrĩa thĩna ũrĩa warĩ mũkĩru. Ndarĩ na gwa gũikara. Naigua nĩ ngatwo rĩu nyũmba ĩrĩa tũheirwo. Rĩu nĩ twanjĩrĩirie gwetha mbeca cia gũkombora nyũmba ĩngĩ. Nĩ abutwo wĩra nĩ hĩndĩ ya corona. I provide that man in 2019, 2020 ndarĩ na wĩra kina 2021. Andũ kanjire hĩndĩ ĩyo yothe no arathiĩ nja. Na no arathiĩ nja. We nĩ bebe na thĩna ti kanda. Uprovide mĩaka 3. All. Arĩaga, aikaraga nyũmba na nĩ narĩho. Na agathiĩ gwĩcarĩria kamũndũ. Na nĩ akũndiga nyũmba. Tiga ũguo na nĩ egũthiĩ na arĩa marĩ nyũmba ĩyo. Ũgĩprovidaga. Wamwĩra akwĩra thĩna nĩ kĩ? Anjĩra. Kana nĩ ngoma? Ndamenyaga onake ndiũĩ kana nĩ kĩ nĩ gũkĩmũtwĩra kana nĩ mĩtugo yake kana nĩ itagĩkinyĩrĩte gĩkĩro ya gũkorwo no nyendeke nĩ mũndũ ta ũcio. No ngakĩrigwo no korwo ndiakinyĩrĩte. I think ni first love, yani sight. Ĩretagwo first sight ya wendo. Kĩu nĩkĩo tondũ hatirĩ kĩndũ in fact ingĩ. Nĩ guo karumwo nĩ andũ na hangafu. Ũcio nĩ ũrimũ ũcio nĩ ũgũrũki nĩ ngoma. Nĩ mekũnyũngĩrĩra mũno. Na ingĩ nĩ manjũĩ Bahrain othe. Na ndamugeithia inyuothe na ingĩ ao nĩ marũgamĩte na niĩ mũno. Ingĩ ao nĩ mamũĩ tondũ nĩndakĩmenyekete. Cũcũ tũrũgano nĩ amũĩ. Na hena tauliza tuonanga ngau. Othe nĩ mamũĩ nĩ moĩ ndikumũgweta rĩtwa nĩ mũgweta. Nĩ mamũĩ. In fact rĩrĩa andũ a Bahrain manyonire ha. Nĩ manjũĩ. Nĩ moĩ ndahikĩtio no. So 3 years no provide. Arĩaga na akanyua nake humba. Nenda ngari nĩ ndamũkomborera. My goodness. Kai. Tondũ kũrĩa nĩ kalento. Na oiga nĩ enda kũhika? Oiga nĩ enda kũhika? Ndingĩhika rĩngĩ. That's unfair. Kũkĩrĩ mũndũ ũrenda tũmaica ta tũu na nĩ mwega piũ ndai na mandũ indo ta ũcio. Harĩa mũthuri ũcio anginyirie rĩ. Ngwĩciria tondũ ndikĩrĩ ndahika na ndĩ Yũngĩona mũndũ gũkuonia wendo rĩu. The love for me nĩ okire gĩtuĩka pain. Tondũ that is the part of marenda kĩgera. No ndĩ imagine kada iho financially stable kada ingĩkwenda nginya ũririkane. Ndiganĩrwo ũriganĩrwo. Nĩ ndatuĩte matua maku ndingĩhika rĩngĩ. No kũringana na ũrĩa ndakwarĩria no igua ta hena kada mai handũ ine rũkorwo we waina rũharu rwene hena rũrĩa rwĩ rwaku rũkuonere tu haha. Mwathani agocwo. Because you see, njĩra irĩtu atĩrĩrĩ, maita maingĩ wendo wa mbere nĩ ũgũkuaga wana, tondũ no ũcemanie na the wrong person. Na ngĩcemania na mũndũ. No we wacemania na wrong person ũmũtreat ta the right person. Koguo ona kũgereria mathĩna, you are in for it. Wakwĩra ngoro hau, wone thĩna ta arĩa arũme. Nyũmba ngarĩra nginya hau akangiria akanjoya akanjigĩrĩra cero-inĩ akanjĩra citarudia tena. Arorio rĩkira rĩa kũhoreria ume. Agacokera. Kaima. But ndimenyaga nĩkĩ tondũ nginya ũmũthĩ ndimenya ndiamenyire nĩkĩ for the period but so mũikarĩ na kĩhĩndĩ rĩigana atĩa? Niĩ ngĩririkana rĩu kũhikania rĩu tuge nĩ gũikara nginya aciari akwa mamenye nao nĩ is 1 year and a half. 1 year and a half. No nĩ tũikarĩte rĩu tũngĩgoka kũmenyana nĩ. Oyo mwĩkĩte duration ya ku date. Yeah. You feed a man. Yeah. I feed him, I dress him. Tũrarĩha nyũmba. Mũkomborera nginya ngari. We mwĩroreri no wĩke ũguo. No ũkomborere mũndũ ngari. No mũrĩhĩre nyũmba. No mũfeed. No muonie wendo achitĩte maita makĩria 5. No rĩo hau atĩ nĩ ũmwendete. Kwanja hĩndĩ after gũchite hau hothe nĩho agarigwa mbia gũtritwo. Ndio ngona nĩguo ngwĩcia. Nginya nĩ agwĩtia. No amũtritĩra wega. Ani uko na pesa nipatie. Kagira gĩbeti-inĩ. Anga mũkorwo mũthiũrũrĩtwo rĩmwe. Rĩu nĩ ndakombora nyũmba na nĩ twaikara wega. Nĩ ndamũkorire mũirĩtu ũngĩ bado. O nyũmba ĩyo yanyu? Rĩu nyũmba ĩyo ti ĩyo rĩu tũraikara ĩngĩ. Kũu wa mũkomborera? Rĩu buroti ĩrĩa maikaraga. Okay.
iyo frat ya larutaga wira namukora ni kwiro ni thimu ndahurirwo ngire buku jigo ni bwanako ni mundu re ni amenyekete riu ni amenyekete tumite gokutu na riu acio ndagutarira ni aria njui hena na itoi aria njirago yani toka iyo mari utakuja kugonjeka ya riu ndamukora ri ndengirire tondu matio ni ndiraigwa ngingira na ngioya safi matehikite murango Rothi ni maria ndeyoneire ndengirire ngisia ni kithinjiro na sorry to say this mwiroreri akomire na mundu wina period ndengirire ngikora tari githinjiro kinyumba very dirty manyuite makanyua mawiski na wine ni no kwirorera nderoreire riu tukianjiria kung'eng'ana mundu uyu ni ndoka ndathi bahari ni ndio njohi niki uyu ni wanyonirie kunywa njohi kana wako ni kunywa njohi ndio wanyonirie kunywa njohi ni ndio igwa background yakwa from the root ni ngoreta ndimuhonoki ni ndoka ndanywa njohi in fact njohi ya pere aheire king njohi etagwo King Robert we ndanyire sofa almost ngima kwari Thursday ndokire bande utuku kai itekuigwa nigo mwiri wakwa nduri wasama njohi teyo ni nyingi mwiri-ini wakwa kuma Thursday ngina Monday ndokirie ngiuria aria tugupata ngina umeko ngiuria leo ni rini gai kaya kihonokia tondu ni wakunjiguira actually kiruiria ndanakira Ngai ni akoretwo mwihokeku hanene tondu period iyo ya ku backslide ri komania tigithie pio eruteire gosia ni anete ka fresha ngoma ndiraga nawe teka mundu fresh ya ndiragi nake ndirina ni oru riu ri wa makora what happened ndi twajiriria kurumana ri Barothi ndaguthirwo ndahurirwo haro ngigwa thi ndikanda kana muhiki kanda muhiki ona ndajoriri muhiki ahorerete hau ndahurirwo iyo niyo yari mbara yakwa ya mbere kuhurwo ndahurwo ni mundu rumi ungi ni andunyire safi ni ndagwire na I think ngiringika for like that minute no matiadigire ni mamikire tu ndokira na makejikaria gite na ndarikana akindehera mai na gikombe kia white akiana muyetu na ngari ire aratwarithia na muiritu ucio kaimwira no ni ndimikomborete ni ngomborete ngari iyo makendiga nyumba ni agithie muiritu ucio ni mwanake ni ire muiritu ucio tondu wiki iyo ni ndirikana kwari Wednesday Friday ni twacemanirie kirabu gitagwo kiria Amol somehow muiritu ucio akikindariria uria makionania ai no ambia uthie kirabu gutire kuri kundu itatwarirwo ngina kuingira kaira gutire undu itekire bahari-ini ya riu twacemania nake ni akinjia ati ni mwanake anjira ni ndimwiringagiriria haria aya we niwe wiringagiriria mwanake oi na ni ndaririkana muiritu ucio akinjira yani jehele na kengire ciganagira macako ni kweheranira ndamwire ndingitiga muthuri wakwa ni undu waku in fact mbere yaku ri hena ngidironete twatwarinire nake matiatiganire manditire for 3 months na magitire kimenyaga na riu ndungika ngutire undu ndekire kai ndamuoheire o bado ndamuoheire mundu gakwira ingi akiguthire ndiamuririe autoria njugire ngwiciria ndari no rimu ya turona thutha-ini niguo njokete kuona riu maundu maria ngereirie ri I was not my own ndioi ndigwiciria njikaga uguo ndino riu eka uguo ri aka make sure ni agura njohi kanya ngariganiro kenderea ande kunino na mweri nitwendereire uguo kiheane rugano rwa 2021
twagira ndanyitire nda na ndeno ni gubanga twabangire ti ati by mistake but my reason ona ngimwira ndamwire ndanyita ndeno nigetha nyoneka ni gucenjia ndaririkana ngimwira kiugo kiu and the man was very happy by the way niakenire muno na tukimenyithia ciari dioi nicio kiambiriria kia thina ndaigua kuhurwo ni huragitwo kayo thimi ndireno ya ndaturire no ndamwirite ni ngumitura akenjira ndigature gwake gutinguturwo midira teyo tondu ni ndatuire ndiririirie ri muthenya umwe tukinywa na muiritu ungi ndikumugwe tugicochana tukiuga tuthie tugaturwo na muthuri ndariku utagiukire akimiona borothi ndahurirwo na ne yaima guturwo nekirutwo imagine ru ndagereire yaima guturwo muthi ucio na ndahurirwo ikofi icoka kimisumura na ndarutire gina stopper ruo ruteri kuhuragwo ni ndahuragirwo maita maingi kana igwa ndirahurwo gina ni kumukora tu na AHIKI auguo ndaguo ni kumukorerera ndiakireirwo gina ni ndageirwo kumuhurira thimu nigetha ndimukorerere turi amoru eyo ri ni twacemanirie na mwanake uguo mundu acemanagia ni tondu ni ngiuikaine akingeithia karuthi ndahurirwo kurugama na mwanake ni ndekwenda na gutuikaga anake othe ekinai ntumerire no ekinai onao na iyo niwe ta define go wega othe mikoreo kana acio othe macitaga makume na insecurity njuru muno njuru ni ndahurirwo ngari-ini na ngari bado iyo no yakwa ya gukopana ni ndimiriha no ndahurirwo tu ni kurugama na mwanake ore mundu athiaga riu haria ndarugamite ri na ari thutha wakora ni ndiamuonaga kihana ajirite ati nituchatagi na mwanake so which is true ni twachatagi but a friend like a friend riu ati haria uria position ira ndarugamite ri ati onire tari kunikisi aranikisi ndahurirwo ngari mbere ya aratakwa ngari ri urariha ndahurirwo muthenya ucio gutire undu in fact ni mahitia maria ingiona njetaga mahitia maria mangituma ati ni ndirahurwo ni mundu ucio ri kamaga ndiamenyaga mahitia makwa tena wangorera na muhiki riu uhure ati ndarugama na mundu ni ukuhura ni ndaturamira uhure pio ngina ngoka guteithio mwiritu ucio ni ana ndeithura haro nyingi munathimia ona okorwo ni anyugutagwo ruthingo-ini akehererio ngahurwo karara kahinga murango karara hau nja na nyumba ndirariha gakoma hau murango-ini itari ngina kamugikiti ugokira rucini akanjoya akanyikiria nyumba after riu njohi ni thirire mutwe riu ni realize uria arekire nitwakiendereire na tugibanga na nie agioka kuni approach nigetha nyite ndari ajire mamu wao ni aramuhe pressure agie mwana ati nitwikarire muno na ndareke hindu aciari matire ma mwana kuigua maigua na moyanire ona gwakwa matire manyonana twananagirio na obica-ini riu ni ndakinyitire nda na agikena muno njikanaga kwari December 21 na ngikimwira na agikena muno kwiji ndiamenyaga ikeno kiu ni kia thina kana ni kia thina uria ugatuika kungorerera riu hau niho moyanire na muiritu uria riu mari nake muthia aya ni mekuyana na ungi moyana ri ni ndari wira-ini ndarutaga handu haraihu muno hetagwo Citra na niwe wangiraga na ngari iria ari nayo hinda riu ndamikomborete ya kungiraga wira-ini instead ya kuoyaga bathi ni ndahurirwo thimu ndi wira-ini ngirwo ebu ingia Facebook wone bwanako ndikugweta ritwa riria riagwetirwo ndiri haha ndimuthukirie ritwa riake ni ndaingirire Facebook na guthukia muno ngina ni ndatagitwo iri woro-ini yakwa kaidona muthuri wakwa maundu maria areka ngari-ini ri kirakara
out of kurakara ndamurumire ndamuruma pio tondu ni ona in fact ndatigire wira ngioka nyumba riu tukianjiriria kurumanira ni acokire agioka na hindi yo ni hingite min na nyumba riu ni ndimwekereire nyumba ari na radio nene muno riu ndimwekereire audio kiria tondu ndakimicevete kabura matheretie mekagira live Facebook Facebook live Miritu yo na kira keduraga ni ate miritu ni ajoi na ni akanitio muno ni andu aingi wachana na huyo hata bibi yake akona mimba wachana na yeye miritu usigiri ni shida yake kakitaka kwenda kutoa mimi nimetaka bwana yake anipende niyo ile bisa ake post Facebook ni yake akiuga ate ni ndirahoya kamuthuri na Ngai araheire muthuri wene ngirege Icio nicio ciugo iria postire Facebook. Na hindi ahũrĩtwo mbica na mũthuri wako. Rĩu noigua nĩ ndamũrumire mwanake nĩ okire ũtukũ ũcio. Na noigua ndĩna nda ona ndĩninĩte wiki ithatũ. Oka rĩ aigire atĩ gatagatĩ ka irumi icio nĩ ndaruma nyina. Na rĩu haha tiho wendo ũyũ ũkĩmatĩte tondũ ũyũ nĩ arakĩmũprovide wega gũkĩra kwĩkĩrĩa. Ni buruthi utuko cio ndahurirwo haro iria ĩnduirie thina ngina umuthi uyu ndimurito ni ahura bala ya gĩthigithanio angũthire itekere haha na ria mugongo utuko cio ni ndakomirite kumenyeka ndina gathina ndakoma ri ona gutakite indo ni ciambirie kuma alio hau na gikimwira umefanya vizuri mimba imeto ni ndeciririo ni yaima no hatiari hari na gikombo kia thakame na ni ndituo ndo na gikoma ndaninuria thiku igiri mugongo ukindura pio ngirwara pio ni ndaimire wira ngihoya rutha na ngithie thibitari buruthi ona huritio guo ndacokina na thutha na ni already muritu na ni ndigirira condition ile andigirira athire kuikara na ahiki acio na riu ona kiria kiandurire makiria ri ahiki ni acio karumu ona gaka ni kanene athire kuikara kanyumba karumu kanyumba ka single na ahiki atatu rutako ahiki atatu ri ni murata uyu wake acio ngini arata okay ni maikare mariana atiga nyumba yake ina kila kindu athi kuhinyiriria hau ngwĩciria no ũndũ wa wendo nake ngwĩciria rũhunirwo rwake rũbaru wake na Ngai ona marathima ona okorwo nĩ mangereirie ruo rwarĩ rũritũ mũthenya ũcio nĩ ndothire thibitarĩ ndingĩathire cia kanjũ tondũ maratathi makwa matiarĩ through ndathire private ndagĩtarĩ andora rĩ na nĩ ahũrire nginya mbica tondũ ndaturagwo piũ nginya gũthiĩ ndiathiaga anjire undu ungedeithia ri no urutire ndeyo ndingi survive tondu we affected gina mugongo ni anyumirithetie mugongo na ndeyo umbu ni weak ndingihota kuhandle mwana ndacokire nyumba ndirikanaga ndarutire mucara wakwa nuthu na nigwetia ndetirie ngiona akinjira njoke the following day he cindano ndathecagwo ndanjĩrĩria gũthecwo cindano cia gwĩkĩrwo maĩ moko ndanjĩrĩirie bahari rĩu ni ndacoka nyumba nderwo atĩ ndano ndutire ni wega wakwa ndamuhũrĩire thimũ andokire gĩkĩmwĩra rũciũ na ndamwandĩkĩire message ngĩmwĩra rũciũ nĩngacoka thibitarĩ nĩngwenda gũndeithia na ciringi 25 tondũ nĩcio nderwo ngathi nacio ndawa iria ndĩrathiĩ kũheo nĩ cia 25 anjĩrire nĩ tatafuta ũguo na ndaigana gwetha ndagĩcokire ndagĩtarĩ akĩnjũria kana nimeamua kuitwa ngĩmwĩra not kama nikukufa nitakufa nayo na nĩndehinyĩrĩirie ndagĩtarĩ ũcio nĩ aheire ndawa iria cia kũhe nginya hinya na mũgongo na wĩra ũrĩa ndĩraruta bado no wa hinya tondũ nĩ waitress kũrĩa andũ matikaraga thĩ it's a busy work na nĩ wĩra ũratinda ũrũgamĩte ĩrĩ mwarĩ gũbia cigana niĩ ndarĩhagwo 175 nĩ kuga 175 is around kidoke
Tadu 150 ni 40 something. Yani it's around 50-60. Yeah. No icio hatiari pesa tondu uri ho 175 nyumba ni igana. Gutike ndo acio itwa savagi. Riu ni ndathire muthenya ucio ni ndahoire Ngai muno. Na ngimwira Ngai ni njikarite miaka mingi no korwo mwana uyu ni tuguteceka tondu ndagitari uria ndarire anjire you cannot make it. Ndamwire ni ndagitari waheana rugano ru. No ndenda unjikire ndana gutungata. Ono korwo ni haha ni njukite nga back ndamuririkanagia uguo korwo ni haha ni njukite nga back slide ri ndahoya tu njohere no mwana uyu ature. Riu kwi muthenya umwe ri ongithiaga thibitari iyo ni igwa ni mbeca ciratumika gutire kindu ndasevire mweri ucio. Ngai muthenya umwe ndeire Ngai eka uria turenda gwika nani. Muthenya ucio ni muthuru wakwa ni okire no okaga akukua TV. Okay. Waku. Kuria tuikara. Ai akwehereria. Ajehereria TV. We ndirabatara. Riu ri okakua TV ri tukicogorana nake ngimwira uguo uranjika ri no woge. Wego. Rio riaku no rigagwakanira muthenya umwe. Nĩ twandiganirie na ruo. Na wona kuu uthiite ni kwega. Ndi ugature ku. Ni ndaimire na ndi hau stage ri niho ndarugamire ngiona thuri eri. Ayuka makinjira you are arrested. Na thutha hanini ri ni ndamukorete kwa muhiki ucio riu mari nake na tukarwa muno na muthuru wakwa. Anguire safi na the following day ndirathie wira. Okite gwakwa kuwa safi. Akanjira ndiracoka tondu he shopping ari andehere. Reke thi na safi ndagukora toro ri no ukagwika ke kuiga shopping na nju. Nyume. Riu akuire safi na ndacokire. Ni ndarugire dirisha. No mathina makwa ngimukora ku tondu ndakiritwo ngina nyumba kuria mari. Ngeterera mokira ndio mathinirie ndaikarire gakorido-ini. Ngeterera mokire. Riu niguo ndakigura ni mokira na ngigua thauti ya muthuru wakwa ngigutha. Nake makihingura tukianjiriria kurua. Riu haha ndanyitirwo ri ni kiria kiatumire ati nyitwo ri ati ni ndaharacire andu. Koguo muthuru wakwa ni gitumi kia nyitwo because no igwa muthenya uria okakuya TV niguo ndanyitwo. Muthenya ucio koguo ni na igutha riri agutha ri ndaguthaga ati ni ndaruma nyina. Imu yake ari kugutha ihuriume. Ari kugutha ihuriume. Uguo niguo ndiracokire kuona rita. Tondu maundu maria macokire magifuata ngina uria mandumire mbeca ati cia kuruta nda ngina uria maigaga ati ye ndangihota kuanga kurera mwana kindu ta kiu. Wigo muthenya ucio niguo ndanyitwo ndateirwo thigari kuria ndathie ri ndungitwarwo borithi iria wanyitirwo gutwarwo borithi iria wathitangitwo wira nawe. Riu ni ndeteirwo thigari icio na ngithie ngiohwo ndohirwo njera wega. Tari ndohwo Kenya ndohirwo njera thikũ 10 itekwaria na thimu kana ke nacokire ngirutwo njera. Ndarutwo njera undu wa magegania nikiria ni rumande ti njera remand tondu njera ni utwirirwo. Riu ndathie ngiuma ri nigetha ndorwo deportation ri ndacemanirie na bagi yakwa. Bagi Yoria bagi ino na nyumba ni ndirahingite ri na muthuru wakwa ndari na safiri. Ndombire kuria muthigari ucio bagi yakwa ni kireka guku. Tondu ni ndiari na mind. Egutongoririe mbere kana? In fact fakiro kiria giothe ndirabatara. Kiria giothe ndirabatara. Uthia. Nyumere ruma ndirugoiga nyume thiete. Uinukite Kenya? Allah. Hau na twakinyanite na muthuru wakwa. Ndenda gukuona Bahrain. Guciria. Riu ni ndagitwairwo deportation na ngikineo thimu. Tukianjiriria kwaraniria ni nderete mamu wao ni ndanyitwo. So ni mafuatirire kesi iyo. Muthenya uria ndathire deportation message ya mbere kuona ari ya murata wake. Akijira ati maracemanirie na muthuru wakwa. Amuria kesi yakwa uria irendelea ri. Kesi amwire tulikuwa tumeachana na nani kabla ashikwe. So sijui kesi yake inaendeleaje.
akijira akimwira he kumbuka mahali mmetuanisha nani, usimwachilie tu hivyo juu yako na shida. Ndaiguire na hendo araigwa uguo ri muhiki haha no nindagithire deportation na ngigeria kesi yakwa na ngihotana na ngugituika ni kuma nja no muthenya ucio wa kuma nja ri mundu ni ahurire thimu itamenyaga no with a new number akijira ni undu wa condition yaku ri na ngikorwo ni enda mwana waku ri na uria mwanjiriria gutwarana muthuri waku ri anino katiga kuma nja inuka Ngai ni uguteithia ona wira ucio roka kuruta ri ndikuona ukiuruta tondu muguka mwanjiriria haro na nituramenya muthuri waku ri aratigiria gwika we inuka tu kurenga thimu iyo ndikurukire thi ngisaina maratathi ma kuinuka. That's how you left Bahrain? Ugo ni gotatigire Bahrain. Ni undu wa wendo? Kai. Ni undu wa wendo. Ndoka ri ndacicoka Kenya ndaimire Bahrain na BD 6 BD. Ndakinya ni ndacenjanirie cio kire 1,300. 1300 ni cio wagirite? Nicio ndagirite na murimu. Ndoka ndi serious sick. Bado deportation ile nejikitwo scan Kenya. Kina mwili tu twanyititwo nake njira gani wacha kutudanganya uko na mimba. Because ndiratumira padi ta mundu utari nanda. Ni undu wa giko riu kiria kirema ni undu wa na plus gina dawa ile ndirathate. Nya wacha kutudanganya watu uko na mimba hapa na una mimba. Kimani niko na mimba but iko in that state iko weak. So najaribu kuifanya nini na ndatumira. Dunia kana kau kanako. Igaka. Leo gwiciria muthuri wa kwenda gukuraga tondu ni onana na muhiki wake. Iyo ni wera njukire in mind. Kai, yani wendo. Watumire ngona gikuna maitho. After kuhuthira mbia ciaku nake, wacoka na 1300 we murito we murwaru. Kurwara si pio. Ndoka nindajiririe thibitari ni na the same story there to ndagitari wa mbere. Ati yani nini tondu ndagioka na maratathi maria ndakire namo na kiria na marua na ukionania riu hale ndagitari ucio twagikinyanitie nake rigu uyu nake oerere twacemanirie na ndagitari mwega very young man na Ngai wa moyo murathima ni andeithirie muno baruthi ndatumira mbeca iri itari tondu ndokiraga muthenya umwe ngakora nimebreed nikine wadengere thibitari gikirirwo bed rest hakuna kutoka kwa kitanda na ndigithurai ndiwaika na gitumi kia njage kuinuka muciri nigwa mathina maria nyumba ni ya gukombora mathina maria tugereire na mami ni murwaru ngiona guthii kumigirira murigo ungi ona kumuhe ndeto icio ciaku akirio stress ingi ona ni ahetwo mbere tondu ndaima mamenya ni ndarekererio tondu ndimenyaga no amakinyagiria no arata tondu ndiaga gukira arata ni ndireka ati ni kiumire magikimukinyiria message itakinyete Kenya ni akinyire mami agitumirwo message anini gukokete aimete njera mami ndoi kana ndi njera kai aimete njera na ni murwaru muno eke oke matuko maria atigitie ri magwikara muoyo ri muikaranie nake message yo yathumirwo ni mwiritu wakwa ndakinyire Kenya ndamahurira ri mami anjire o ugo ahura oya ngari winuke kimuria ni keke inyambe huruke twatumirwo message toro wi murwa muno na ni gukura akua kai kimuria no wamutumira ni muthuri waku deide geni jonde no cio tarwama akijia gikondo rete kiari thomero ni mwari guo agithoma uguo kiguo ndacokwo giturwo muno na no igwa ndina thina ngina wa mwiri ku breed kuria ndira breed na ndi muritu muongo uratura yani ndigikaririo guo ati ndaikata thati uguo itokirite kabanji kare ndugamite riu ndagitari ni akinjire gutiri undu ngiruta tondu ndoka ri ngiona
Kũrĩa ndarutaga wĩra rĩ nĩ maheire mũcara wa mweri ũmwe na Ngai amũrathima. Mahe rĩ icio nĩcio ndaigire wĩra nacio. Ngiga wĩra wa kwendia waru. Ndiendirie wiki 3. Ngĩrwara rĩu makĩria. Ngĩanjĩrĩria gũtani, ngĩhana ta ndĩrataniĩrwo. Ndathie thibitarĩ rĩ karĩ ka private karĩ o hakuhĩ. Ndacagũrĩte ka private kĩ hakuhĩ tondũ wa emergency. Tondũ nona ndĩgĩthura ndingĩteng'era Kiambu kana kũ. Sure. Rĩu haha niho ndagĩtarĩ anjĩrire usifanye kazi ingine. Ona ngina kabuyo kakĩrĩ ũguo. Rĩu nĩ yokire yakinyia 6 months. Ngirodi ona gĩbuyo kĩa mayu ndigakue. Rĩu nĩ ndagĩtũra nyũmba. Ndirĩ mbeca, nyũmba nĩ ĩrabatara kũrĩhwo. Na ndĩrabatara medical attention. Ndani yakinya mieri 8 hau ũguo mieri 7 gĩgĩũka 8. Ndokĩraga ndaiga ikũrũka igakomera ciero haha ũguo. That mean ona ndingĩkinyũkia. Ndagĩtarĩ nĩ manjĩrire atĩ ũndũ ũrĩa ingĩka nĩ no thire gũcaina mwana ũcio arutwo aikio macini-inĩ. Incubator. Tondũ harĩa akinyĩte nĩ mũnene already na twahota gũkwa in the process. Ano andũkĩre wa kamwĩrĩ. Kamwĩrĩ no Nginya ndaitha nĩ akuiguĩra tha. Kamwĩrĩ no kau. No nĩ kega. Kega kamwĩrĩ gako gatia. Hau gatirĩ tũtheko. Rĩu ndagĩtarĩ nĩ anjĩra ũguo na ndirikanaga he mũthenya ndeheirwo mũno. Ihuria rĩu nderwo nĩ ndagĩtarĩ na ngĩhũthĩra na nĩ ndeni hĩndĩ ĩyo gĩtiribũ kĩu no tũraria na mũthuri wakwa. Mũkĩra na atĩa? Kagaya na we ndoma. Kai. No tũraria nake sorry to say this. Mũka nake ihuria kinya. Mũka nake ihuria kinya. He hĩndĩ nginya ndamũũrĩire handũ hakuona thĩna ũrĩa ndĩnaguo ngĩmwĩra nĩ ma wĩna thĩna. We rĩu madam. Asa tũtirĩ twaranĩria na madam. Kanda rĩu. Nkanda kĩndarĩria nĩ mũndũ wahingũrĩire ngoro akĩnjĩra nĩ ma nĩndekorire na nĩ sorry na nĩ ngũgũteithia harĩ kĩho. No ndandeithirie. Repeat na mathĩna marĩa bado akĩrĩ namo. Mwana wakwa na wake matiganĩte na ngana mweri na nuthu. Ikinyĩte mĩeri 2 gaka nĩ gakũrũ. In fact rĩu nĩ ruo rũciaro rwake rwa mbere. Sister yake na matiganĩte na mĩeri 2 ũmwe na nuthu. Tondũ anyitire ndeyo ndĩkĩrĩa. Tondũ ndanyitwo nĩ ndanjirie kũhoya mũno. Na kwĩra Ngai anjohere na kuona maũndũ marĩa ndagerera na kinya rĩu harĩa kinyĩte. Which ndĩarĩ plan yakwa. Hatirĩ handũ ndaplanĩte maũndũ ta mau. Na Ngai kĩro-inĩ ciothe rĩ nĩ okĩte akandirithia maũndũ mau mothe. Rĩu ngona tu guoko kwa Ngai. Rĩu ndoka rĩ mweri wa 8 nĩgetha njoke rĩu kũndeliver mweri ũcio wa 8 nĩ thiĩte thibitarĩ ya kũhinya. Nganyitwo nĩ rĩmba tondũ x-ray ĩrathoma ngaheo mwana tarĩki 7. Hau nĩho ruo rwanjĩrĩirie. Ndiũ kana nĩ ruo rwa imagination tondũ nĩ ndĩrona maratathi mandĩkĩtwo ngadeliver date 7 kana nĩ ruo rwakĩ. Ngĩteng'era Gatũndũ. Ndateng'era Gatũndũ rĩ ruo rũgĩthira. Na gũthiĩte kũu na nĩ ruo na nguĩte nginya mĩrigo yakwa. Ndĩ waika ningĩ ngĩwacoka. Magĩthima makĩnjĩra bado. Ningĩ ngĩhĩrwo piũ kũndũ ndatwarirwo nĩ mũtumia wĩtagwo nyina Irimũ. Ngaigua moyo arathima mũtumia ũcio nĩ mũtumia ndakorire broti ĩrĩa njikaraga. Na aheire nyũmba ĩyo ũtukũ. Ndiarĩ onake ndathiĩ ũguo ndũgamĩte tondũ naigua ndaima njĩra ona itarĩ onake. Ndathiĩ ndakinya Nairobi hĩndĩ ĩyo sorry thutha rĩ ndakinya Nairobi rĩ my cousin we BAHRAIN ti cousin but twĩtanaga cousin is a friend nĩ arũgamĩte nani kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ũyũ niwe wandũmĩire 10,000 cia gũkomborania. Wow. Na hau niho ndanjĩrĩirie life yakwa. Akĩndũmĩra 10,000 na rĩu ngĩthiĩ ngĩnengera mũtumia ũcio ngaigua moyo ũmũrathima ndiarĩ nginya kĩ ona kĩ. Mbeca iria ndatigĩtie nĩ iria in fact mattress ndagũrirwo nĩ my brother na ona my brother nĩ arũgamĩte nani mũno etagwo Eric ngaigua moyo ũmũrathima. Eric arutaga wĩra hau niwe ndambire gũkora rĩa mbere.
andora no kuina maina miria kiuma githia kira wita tando arutaga wira mukawa kira wita mpatie ile kitu anataka tando ni rehana ng'aragu niyo hata kuurukira hava kawa itho ria onire tu hana ng'aragu na akinjeherera agicoka na thimu tore ndamwete ndamuhorire thimu ndire airport ngimera ni gukanjukite ndumira fare kijiro ya taxi igukinyia haha no igwa ni meritwo ndinjera bado itaimite riu okire akinengera thimu yake na kinjira thimu iyo ina 7,000 uguo no na ndatumirwo 10,000 na ndaheo 7,000 ni my brother that is 17 riu icio nicio ndajiririe maica nacio ndatengeire kama at least yo kangerekia ti today riu mutumia muthe komaga thi ene hau tondu nona gutire wira ndiraruta arata nio mandiririire na niguo during the pregnancy ndatumira nginya mbeca cia roni nginya umuthi wito ndangari hanaki tondu ndiraingira thibitari ngatiga 10,000 yani mari mathina maria mundu acamanagia na mwathiite gwetha mabururi ma ngaingira thibitari ngatiga mbeca ndathia nginya thibitari kuhona no wahonire wahona riu ni ndeciragia ni undu wa ndari ni ngahona ndaigua ndathie thibitari mutuko ucio ndarwara ri wa 13 ri mutumia ucio ni andengeririe ka private kangi ningi ngiwathimwo kiro medical yakwa na marora maratathi makwa ri ngiandikirwo kirwa kinene kai kirona ni ngiona riu ndathi kukua ri no athira uria moigite message iria mandikite uria mandikite ni giakinyanira kai ndatumirwo ngiro thie taici na wone ndagitari uthie Kiambu wone ndagitari munene uge maratathi mau nene uria gukora ni mandikitwo ndagitari uria gukora kai ngira mutumia ucio kai ndandikirwo thie Kiambu na nyone ndagitari munene riu ni mind yakwa yacokire hari ndagitari uria wa mbere wa BAHRAIN ngiro ndungimeka na haha uyu ngi ni anjira ati mwana no arutirwo ngiuga basi na ndiri onake kira gai kigoro turejariririe ni ndiri onake ndiri no hoti aciari akwa matire no hoti ndegemeire my friend ucio wi Qatar na kero na family yake na my brother acio nio manduirie BAHRAIN I mean guku riu Kenya ndaga gya kuria ni ohuragira riu kira kaitu ndahoya tu ndeithie ndathi ningi kiria ri ruo rugithira na ngihurwo mbica ukionania mwana ni ahitukitie thiku nyingi koguo either njagure guikara thibitari kana njike ati njoke mucii ruo rungorerere mucii ni undu wa mbeca ri ni ngicagura guikara mucii rugukore kuo rugukore mucii ndathire kanitha kwa date 22 Sunday na daima ri ni ndaturio ni bajia ndaruga kabajia kioya mbica ngihura ndahura kira Ngai muthenya no muthenya waku ndaimana kanitha ndahoya muthenya uyu tu utuike tu wa mwisho wa kigiriko giakwa eke tu hetu kuhona ni uria kina ndurirwo na kugirika utuko ndarugire bajia na ngikoma na ndakomire wega pio kiukira themwe na ndokeirio ni ruo leba riu yokire mfururizo niigwa riu ni najirie nagira mutumia ucio akinjira ni ile tu force labor tondu naigwa ni thiete maita matatu mweri ucio thibitari riu meciririe no force labor ria aya na niona ngitua no rio igoka igathira riu ni ri kwi kindu thaa 3 na nuthu ri gikorwo mutumia uria ngimira hasa ndwara thibitari ona no ngwekirire mutumia ucio Ngai wa moyo ro murathima tondu hari anyitiriire ucio mutumia ndimuwi no anyitire ta ndi mwana wake akijoya kindengeria thibitari kiria Kiambu ona ndiamurehire kina tikiti fare niwe wairehire akindwara ndiraini-ini ri na noigwa ni mind yakwa no ria ni njui ndathi kusaina nduto mwana riu noigwa twiraini-ini no nginya nigetha uthio neane fairo yaku ruo rukikira ndeingiririo riba ona matoyete maratathi makwa within 20 minutes ndahetwo mwana riu ndagitari makinyita fairo yakwa ri mandoraga makanjira hey Ann you are very strong
Ati niwe wa deliver no. Riu nie ngigiciria thina wakwa no wathirira hau. Ndaciarire kana kau kega muno kigeta gold cell nirio Azarios. Na ndianogire ndetire ona mamu wao ni okire nake makenyona. Na ni ndahurire ngina murio mwa muthuri ucio na ngikimoni na ngikena muno. But I thought they can change. No matiacenjire even today. Gutiri uteithio ndona kuma kurio. Na twagicoka mucii bado ni ngiciria ni ndakihona. Tondu riu ni ndeciragia thina wa mugongo ri ni undu ngina ndina nda. Riu ndaderiva ona otoguo ndagitari akinjirite uyu wa Kenya. Kijira wakideriva no tuone kana thina wa mugongo ni uguti. Eto maita maingi mutumia muritu ne kona thina wa mugongo. Ni ho anjiriirie riu biu. Ngino muthio kwanza hindi ya heho ndingikiuma nyumba. Gutiri wira no muingi rutira. Ni undu wa iteke. Ni undu tu wa kugutha iteke rimwe. Ati nguo no horire riu njikairie uguo. Ndainamirira hanini. No njukire giciro motion na ndikoma ngugara. But let me ask, mudu no amwendete piu tiguo? And you tried to force everything. Na wona riu haria challenge irokira, urageri go force wendo koima kuona kirema. Ngiuma kuona kirema. Kirema kiria kianduria kina muthenya uyu wa muthe. Kirema kiria kingituma kiratuma ngina ndirorere mwana wakwa na thina. Ati ni akwaga iria na ndari na hinya wa guthie gwithukumira thaa ici ndingithie. Tondu ni njagite ngina mbeca cia guthie thibitari guthondekwo mugongo. Ndagitari muiga wa mugongo ucio ni kiugiko? Manjire no thire therapy. Na ndagitari wa Kiambu anjire huru mbica. Nigetha kuoneke thina. No ndagitari uria wa kuria anjire anga kwi kindu gia twistire mugongo haha. Gwiciria nikio kindehagira thina. Ni muiga no githondekeke? Manjire no ithondekeke. Uyu wa Kiambu anjire no mugongo no uthondekeke. Tondu angiko serious riu ndahuruma bica niwe kuga niwe kuga ni process we riu nona and you no afford go smell ngai ni ahete wiri ona kuhiru ko uri ona kuona mundu gidakiririte muno ni hoire muno ngiuma nyumba na ndera ngai ni ndakuhoire thu ciakwa citindikana cio ni maithori mako ugo niguo ndigire ndera ngai ndukanareke thu ciakwa cio ni maithori mako tondu ucio ni thu ucio ni mutumia waingirire gwakwa na agithukirie mucii depart from AHIKI yangire ucio ni arugamire na muthuri wakwa na kimuonia wendo uria maybe itakimuonetie no akiriganirwo haha hena ruciaro ruraciaro ni no ngikorwo ndakihititie mwana nake mwana uyu tutiagire na njira yati ya kukate twagire na njira ya gubanga areka mwana abangire niki ateceke na ari korwo ni agitutigire twina ugima wa mwiri akindigita aya ngimagitiga goi ni ngiciare na ngirere mwana wakwa nitha ndiakimenyire ni moje ndaigirire tondu riu haha atiri wira ikiruta plus ukidipotwo ni undu wake ngidipotwo ni undu wake ndina nda ndio teithio wa down ile ate angirugama umuthi ige ni andeithirie tondu nie mbeca iria ngiuga ni andumeire na ni ndirikanaga ndumeire ndina nda ya meri mugwanja ni ngiri 5 tondu atumire bidi 10 maita meri icio nicio awe mwana wake aturagikira na uri mbere ya maundu monthe ri ngodoheana namba yaku tondu arata yakwa gaf na diaspora ni mamba kunyitirira mundu na kuhana uria gukiri ona kuhana uria kuri ni mamba kunyitirira mundu in whichever case then kuma hau ona twaya rugano ruru ri ni of course kwina ndagitari ingi muno maremetwo iroragira na ona kwina andu ingi muno matwiroragira na ndio suggestion yao ni uthio horo bica na marore uria ungihota guthondekwo no tha ici gukorwo wina kana kaguo kana kwa ni njuri wina mundu wa gwatigira twina mundu wa gwatigira ndungihota kuona na ke ngwire buruthi ni undu wako ni ati ni tha wa muciari ri ndira apply te ningi wacoka gafu ndige mwana ucoke gafu tondu nona ndina mwiritu on in fact ni visa yagete tokorwo kiagete ni ndo riu gucoka ukarutete na mugongo ucio
at least uthondeketwo mugongo no ugicoke ugacarie mugongo ni murakide anyway wakamwirio twite le gucoka ri nje mugongo ni gukorwo wacekwo na ni gukorwo agena twire twa sustain kidogo na ningi mwana akorwo nene kidogo mwana gutiga ngwiciria she's thisi arathimia mieri 8 katuge Ngai ni ukothondeka njira ni tondu kwa njogia bohone the very first thing ni kuhona ndigakorwo tondu ni ndoirio ni painkiller nigwa ndarwo thibitari ri ni undu wa wagi wa mbeca ri ndithiaga thibitari kuhona ke twambe tuliganire ati ni ukuhona tondu ti andu kana ndagitari ni Ngai uhonagia mundu kiria Ngai eka ni gu provideagira I mean ni gututeithagia andu makaruta bia ndagitari nake agathima kona ni hana na no ohete Ngai no ohete ndagitari ugo wa kurigita na ni ukuhona ungihona ri at least mwana akirie mwaka na hihi na nuthu guo ri ona ungicoka na kuuka mucaririe ri it will be much easier tondu guku Kenya na kuma ira ni marehete tisho na tubiacara turia turaigwo thiku ici tirahota gu sustain mundu wega nikio rona airetu itu marona option no guthii nja wa bururi which is okay tondu riri ona ndakwira wikare haha ri na ni urabatara gya kuria ndihota gukuheri na nduiteithio muthenya idu kuona haritu tuhe namba yaku ya thimu namba yako ya thimu ri ndumagira namba igire ire yumaga Nduati ni 0714 46 54 17 micokere ringi 0714 46 54 17 all right so ekuruta Nduati marita matatu yumaga tu Nduati no jitagwa wa Mboi Nduati wa Mboi Nduati no mpesa ekuruta Nduati ndoiga wa Mboi Nduati ni tondu kuri andu manda gutuma na sendwave na prefer marito matatu ogwo wa Mboi Nduati so thank you muno makiria pole ni andu aria maragerera kiundu-ini ta kiu kia wendo kirito muno na wi mwiri tu ringi ukageria kugeri gweterera kani wendo ni ukwork but after all ugakorwo ke lose ukoima na mwana ukoima na kirema ukoima na bara na hati break njori muno na ringi no kadipoto we so sorry na ngwiciria hari okaundu wathomire kanene muno tondu ni kiugo muthuri kumwirorera ukietwatiririe nyonaga thina nyonaga ndikienda ona hanini kiuga gatuga tiri thina ti muthuri thina ni haria wangeririe ku buy time ukiona ndigukiuga guo no ukiona kiria wendaga ugo ni gugwituikaga no of course we wendaga wendo tiguo wagithaga na kihiko kiega no riu giki kugaruruka so tuge tiero meoru no signs ciari ho cia kuyeheria na ni nderitwo ni andu ingi ugecia assume na tiumwe kaneri majirite umatu that is it so no wega to signs tu watu ona ri tiga guikara ho tondu riri we asti hahuthu gutiga mundu ni njui tondu ukorwo wetereiria cenjie but no wega ningi gwika mathabu maku wega ndo wakiuma ku na kirema ndo kaba na mwana ndo kuime na kirema tondu mwana ti kirema na ni gukinene hadaigirwo mahiga but all the same tukuhoka Ngai ni ukuhona na maisha maku ni megucenjia ro ringi tondu mucenjia wa miturire itu ni Ngai so thank you so much na pole thank you so much Mureli wa Farothi wa Thayo TV ucio ni Nduati kana wa Mboi wa Nduati andu amwe gafu ni mugenagia maundu maria mugeragira mangende mathikagiriria ngaigua ta ngurio ni kiongo ta muthenya ungitwaragia haria TikTok mufuete TikTok Farothi wa Thayo na twina discussions ta icio raigua tukiaria hana wa Mboi ci andu ta he ungiona he ni karugano hindi turari live airetu ri ni nguririkana matekirwo advantage ni mabeshte mao makimaruta iciko-ini ciao mabeshte na mutigire mabeshte ti mega nikugo na nejo no tugucirehe nigetha andu tuhigia andu nacio nigetha andu mathome na kaundu kene koguo ukurikiria hau wekiria kinene ugwika ni go support Farothi wa Thayo TV njire mwe ya go support Farothi wa Thayo TV ni go subscribe ko like na gutiga comment yaku hau handikitwo join no click nigetha o join utuike one of our partners ugenda gutuika partner ningi no uhure na beno 0712 80 90 89 cia konzari ndigo gikuhete akirisho icio eni ndugicithikiriria and God bless you so much asante sana